Nĩ mbica ya mĩruruma ya mbũri kiugũ-inĩ kĩmwe thoko-inĩ ya mbũri Limuru thutha wa nyamũ irecirĩrio nĩ ngarĩ kũingĩra na kwĩtharĩkĩra ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na ene mbũri icio matongoretio nĩ Eliud Njogu, nĩ matarĩirie ũrĩa nyamũ ĩyo ĩmatũngĩtie hathara nene, kũrĩa mbũri 8 ciũragirwo na ingĩ makĩria ya 20 igĩtigwo na nguraro njũru. Kwa ihinda rĩrĩ tũtingĩhota ku rule out kabisa tuge nĩ ngarĩ yatakĩte kana tuge tio, no arĩa kuma kũrĩa Ngong'u makinya nĩ mekũhota na mena ũgĩ makĩria wa kũhota kũmenya nĩkĩ kĩo kĩene kĩatakire ng'ondu ici, nĩgetha maybe angĩkorwo nĩ ngarĩ no ĩkĩgerie kũhĩtanwo nayo. Nĩ ngarĩ yũkire na ya family ya mbũri na ciananga mũno na yoraga tarũ ici cihaha ikomete na ici cigũkũ kiugũ nĩ nguo itingi icio nĩ gũte na kwĩna mbũri nyingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩyo Njogu Mĩgwi oigĩte nĩ mamakĩtio nĩ gĩko kĩu, kuona nĩ kĩa mbere makĩrigwo mekũrora nakũ. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngarĩ ĩyo ti wĩra mwega, nĩ mbũri 20 kĩndũ iria ikuĩte na iria itinangĩtio. Ahũri biacara marenda thirikari kũgerera rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kũmũrĩka ndeto ĩno na kũmarĩha hathara ĩyo, na oho kũhĩtana na nyamũ ĩyo ĩtanamatũngia hathara makĩria. Hathara ĩrĩa tũngiuga ĩgĩkorwo tũnyitĩte kũringana na mbũri iria ithecetwo, tondũ icio ithecetwo tũtingĩendia, iria ikomete na iria ikuĩte nĩ hathara ya ngiri makĩria ma 500,000. Mbũri iria tũhutĩtio ũtukũ wa ũmũthĩ. Twende moke nĩgetha rĩu twaranĩrie nao nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Hathara ĩno nĩ nene mũno ya o mũndũ ahuti. Abithaa mũnene wa KWS Limuru Nathan Ng'ang'a agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde oigĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũkũrana nyamũ ĩyo nĩguo kũhota kũmĩnyita na kũmĩeheria kũrĩ mũingĩ. Tũheo mũtego, tondũ mĩtego ĩkĩrĩ ho, twaheo mĩtego nĩ KWS kuma Ngong'u na ene ng'ondu tũkĩmahoera matũhe ng'ondu ya kũiga mũtego-inĩ. Oho ningĩ nĩ orĩtie mũingĩ kũnyitanĩra nao nĩguo mĩhang'o ĩyo gũciara matunda narua. Kũrĩa mũno tũkoragwo na incident nĩ mwena wa Ndeia, tondũ Ndeia nĩ gũkoragwo na hiti nĩ nyingĩ ona no kũrĩ ngarĩ, but kũringana na Limuru gĩo nyenyewe thĩiniĩ tũtikoretwo na incident kana na report irahũrwo kwĩna nyamũ iratharĩkĩra ng'ondu kana mahiũ, tondũ nĩ gũkũ gũtirĩ na mũtitũ na ngarĩ nĩendete mũno kũndũ kwĩ mũtitũ, so Limuru tũtikoretwo na that incident. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.